Hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 10 ya igoti rĩa Kĩrũgũya rĩa gũtuithania macira ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kirinyaga Central, bamĩrĩ iria irĩ na macira ma mĩgũnda nĩ moretio mageragie kwaranĩria nja wa igoti nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa macira, kũnyihia mbeca na ihinda rĩa gũtuithania macira mao. Familia nyingi hiyo ndio tuna recommend waone vile wanaweza tatua makesi zao za disputes ya mashamba, ikiwa ni succession ama ni nani anatakiwa agawe shamba. Hiyo ni disputes inaweza fanyiwa nje ya koti, na tuna encourage hiyo, na katiba yenyewe inasema to promote hiyo reconciliation na mediation. Mũcirithania John Mũtũngi augĩte atĩ kũrĩ na macira ma mĩgũnda makoretwo magĩcirwo nja wa igoti na njĩra ya ũiguano, na rĩu nĩ matuithanĩtio na kũhũthia mũrigo wa macira magoti-inĩ, na tunapata results nzuri kutokana na hiyo activity ya kurefer hizo kesi kwa mediation, kwa sababu kama wakati huu zile kesi tunarifaa kwa mediation, at least I think 20% of them are settled. Minister wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajobe augĩte atĩ marĩ na mũbango wa kweheria arĩa metemeire mĩgũnda na mĩtitũ, o ũndũ ũmwe na arĩa makĩte hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ. Rahimisa muno already twambire guthondeka database ya matomboya, na nigetha arĩa mainikũrũtĩte matombo-inĩ tũmĩre mebere ona arĩa marĩmĩte ndere-inĩ cia rũĩ, tondũ indo ithatũ nĩ critical mũno thĩinĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Tĩri, tũmenyere tĩri ũtikabũthĩrwo ũru, arabu kĩndũ gĩa kerĩ nĩ maĩ matikabũthĩrwo ũru na gũtikagĩe na emission of effluent thĩinĩ wa marũĩ maitũ. Twĩna areas ingĩ ta dam ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũhanda mĩtĩ, twĩna kũndũ kũingĩ na kũrĩa rĩngĩ kũngĩkorwo gũkĩgethwo mĩtĩ thĩinĩ wa mĩtitũ itũ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo gũcokia mĩtĩ restocking. Ũguo nĩ kuonania twĩna kũndũ kũingĩ mũno tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuongerera tree cover. Twĩna rollout ya kuongerera mĩtitũ itũ from harĩa tũrĩ up to 30%. Mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity Simon Kanyingi orĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ kwa wĩingĩ. Na gwa kahinda gaka thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ tũhandĩte mĩtĩ 1,125,000 na nĩ tũrona no tũgũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ ĩyo nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania na community ya Kirinyaga. Programu iria ingĩ tũkoretwo tũkĩoya nĩgetha kũrigĩrĩria marĩa matũrigicĩirie. Igoti rĩrĩ nĩ rĩteithĩrĩirie gũtuithania macira maingĩ ma mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩangũngũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.